ya kana ya kambini cia ngwatanĩro ya Azimio One Kenya gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya cigĩtongorio nĩ mũnini wa Raila Odinga Martha Karua. Na ũteti nĩ ũthire na mbere na kũnyitithio thing'a, Karua akĩrongoreria ndũmĩrĩri yake harĩ haro ya ungumania na kuuga atĩ rungu rwa thirikari ya Azimio ungumania ũgakorwo nĩ rũgano rũhetũke nĩ mahinda. Ndarorire mwena ũrĩa wĩna ndongoria ĩrũgamĩte imara na ndarora ngona andũ angĩ thutha wake arĩa tũngĩnyitanĩra gũtindĩka arĩa mathũkĩtie uchumi na kuoya indo citũ. Kuma kwa mũro gwake, Karua akoretwo akĩonekana gũkorwo akuĩte ũthiũ wa kũrehe ũtungata ũrĩ na waragania thirikari-inĩ, na augĩte nĩ eharĩirie gũteithĩrĩria Raila kũhingia ciĩranĩro ngũrani iria marathiĩ makĩheanaga, no ningĩ akauga nĩ nginyagia marima mothe mathingwo nĩguo mbeca cia magoti ihote gũtungatĩra mũingĩ. Tutasukuma wafisadi mpaka hiyo pesa wanaharibu kila siku iwe ni pesa ya kukupatia huduma, sababu bila kupambana na wafisadi pesa ya umma haitapatikana ya kufanya kazi zenu. Nitwanyitanĩra. Mũtongoria ũyũ wa kĩama kĩa NARC Kenya nĩ orĩtie ateti a mĩahũ yothe ya kĩũteti gũthingata thayũ na gũtabania kambĩini cirĩ na kũheana itĩo, akiuga ũrĩa ũkahotwo abatie nĩ gũgetĩkĩra na njĩra ya thayũ. Tũririkanage hĩndĩ ciothe heshima si utumwa, atĩ gĩtĩo ti ũkombo. Wĩna mbia kana ũtarĩ wĩ mũndũ, we ngũhe gĩtĩo na ndigagũtũme wĩra wa wana wa kugĩrĩria ona kana wa gũthũkia mũcemanio. Mĩhang'o ya kambĩini ĩkoretwo yakĩrĩirio kĩrĩma-inĩ kuma kwa mũro gwa Karua na Rigathĩ wa Gachagua marĩtani-inĩ a Raila na Dr. William Ruto, na gũkinyĩria rĩu Azimio nĩ ĩtuĩkanĩtie kaunti-inĩ citanyihĩire ithathatũ ihinda-inĩ rĩa thikũ 4. Andũ aitũ ndamũthaitha tũtigaite tũkĩonoria, sababu ukichukua yule hawezi tokorika irima-inĩ, sijui kama tutaweza kutoka kane hii. Nakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũteti wa Azimio no ũtwarithirio na mbere mũcemanio-inĩ wa Jubilee, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Dagĩtarĩ Karanja Kĩbico akĩnyũrũria kwa mũro kwa Rigathĩ arĩ ta mũnini wa Ruto na kuuga atĩ Rigathĩ ndangĩringithanio na Karua hoka nĩ waragania. Andũ arĩa angĩ maretia mabarabara, rĩrĩa andũ arĩa angĩ maretia ma industry, rĩrĩa andũ arĩa angĩ maretia scholarship cia ciana ciao cithome, rĩrĩa andũ arĩa angĩ maretia maendeleo, ithuĩ tũrenda mũcere na nyama na soda. Acio nĩmo tũrenda kũthura. Rĩu tũkaigagĩrĩra andũ ratiri-inĩ, ratiri ya andũ arĩa maratũrora, tũraigĩrĩra Martha na Gachagua. Maya magĩthiaga na mbere nake mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa NARC Kenya augĩte atĩ kwa mũro gwa Karua nĩ gũkĩte na ũtheri mũnene thĩinĩ wa ũtongoria wa bũrũri. He brings credibility, trust, accountability and a track record of speaking truth to power and an energy that we have only begun to experience, and I believe that which worries a lot our competitors. Mũthenya wa rũciũ kambĩini cia Azimio cibangĩirwo gũgakorwo matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu. Muoroto arĩ nĩ kũgucĩrĩria arũmĩrĩri aingĩ thĩinĩ wa gĩtaro gĩkĩ kĩrĩa kĩranyoterwo nĩ ũingĩ wa kura ciakĩo. Gĩkinya ithuĩ andũ a mũrima Kenya tũgũkorwo tũnyitanĩte ta gĩkwa na mũkũngũgũ, kura citũ itikore. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.